Kamiti iyo iri yathondekirwo mweri wa gatatu mwaka uyu rungu rwa muikariri giti Professor Joseph Keia yarigereirwo kurehe kihonia hari urimi wa kahua bururi-ini. Miaka ya 90 kahua ni kari na riri wa kibeca na riri uyu wahota gucoka angikorwo mendekithia ma kamiti ino ni mekurumirirwo. Riendekithia rimwe ni ati ona kahua kangigurwo uru na kage mbeca murimi aririhagwo muigana wa ciringi 15 hari kilo inyihite muno marĩhi ma mbere. Uhoro ni ukurehe gikeno no kegu motho-ini ma arĩmi a kahua aria matuire moigite ni marahinyĩrĩrio. Makĩria ũguo, kamiti ino ni yendekithĩtie arĩmi mathomithio igũrũ rĩa ũrĩmi wa kĩrĩu wa kahua, menderio bataraitha na thogora wa thĩ, na ithĩi 500 cia kahua mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ ithondekwo na njĩra ya kĩrĩu. Mathiirĩ marĩa magũmĩire thathaitĩ itiganĩte cia kahua namo nĩ mekũrĩhwo nĩguo arĩmi manjie werũ. Mũigano wa ciringi milioni 200 nacio nĩ ikũigwo keheri cia kũgathĩrĩria kahua nĩguo kagũrwo na ihenya na kagũrwo wega. Riboti ino yagĩrĩirwo nĩ kũrutithio wĩra kwanjĩrĩria mweri ũkĩte na ĩnengerirwo President Uhuru Muigai Kenyatta kũrĩa thingira wa Iregi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.